Mamwe maria tukuhariirie. The lack of access to our rightful budget allocation has forced the former president, Uhuru Kenyatta, to run the office from his pocket, paying for all the bills the office incurred. Wabici ya President wa kana Uhuru Kenyatta kuregana na ripoti cia thirikari ati ni koretwo ikiamukira kigina kiria ithukiirwo. Ripoti ya Infotrack kuonania thirikari ya William Ruto na Rigathi Gachagua igwatĩire grade ya D kuringana na mawoni ma mũingĩ harĩ uruti wĩra wayo, na CS Chirchir akigwatĩra grade ya E. President gwĩkĩra watho wa ugai wa kigina kirore, thirikari cia county ikiongererwo mbeca nginyagia bilioni 4.1. Mutari witũ na njĩra ya ciĩko nĩ wagaki wa Muthoni, ni ndĩtagwo Mumbi wa Chege. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, ngumo na ũruti wĩra wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thiĩte thĩ na gĩcunjĩ gĩa 6% kũringithanio na mwaka mũhĩtũku, na kũringana na riboti ya ũthuthuria na ũngania wa mawoni ma mũingĩ Infotrack. Riboti ĩno yonanĩtie President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua megwatĩire gĩcunjĩ kĩa 46 na 42 arĩ kĩonereria kĩa atĩ a Kenya matiganĩire na motungata marĩa thirikari yenanĩire hĩndĩ ya kambĩini. Harĩ honge ingĩ iria a Kenya magĩte kũiganĩra nĩ motungata nĩ hamwe na motungata hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro, rũhonge rwa ũcirithania hamwe na mbunge gatagatĩ kaingĩ. Muthoni wa Wanjohi niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Kuringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio ya mawoni ma Akenya 1,700 arĩa manyitire itemi ũthuthuria-inĩ wa kambuni ya ũngania wa mawoni ma mũingĩ ya Infotrack mĩhang'o-inĩ ĩrĩa yatabanirio mweri 23 nginya mweri 29 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na mũnini wake Rigathi wa Gachagua megwatĩire grade ya D ũruti-inĩ wao wa wĩra kũrĩ mũingĩ. Ona kũrĩ ũguo, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩwe ũtongoretie harĩ mũrutĩre wake wa wĩra rũhonge-inĩ rũrĩa athukĩirwo na gĩcunjĩ kĩa 60%, akĩrũmĩrĩrwo nĩ mũrunawe kuma rũhonge-inĩ rwa mathako Ababu na Mwamba ũrĩa wĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 48%, erĩ aya makĩnyitĩrĩra namba ciao kũringithanio na mwaka mũhĩtũku kũrĩa ono matongoretie harĩ ũruti wa wĩra. Duale at 50, then of course Honorable Soipan Tuya, 49, a tie with Honorable Eliud Owalo on this aspect of competency. Of course, you can see the figures of those that still Kenyans believe are not very competent enough in terms of the tasks assigned to them. Minister tatu arĩa nĩ Soipan Tuya wa mĩtitũ, Aden Duale wa ũgitĩri wa thĩinĩ hamwe na Eliud Owalo wa ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ manyitanĩire na gĩcunjĩ kĩa 48%, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka kuma rĩrĩa maingĩrire wabici. Moving on in terms of the success or in improving how things are done in their ministries, we have a mean score of 46, which is a D. Of course, then we have still one stellar performance of a B from Kindiki, followed by a tie of C, 3 of their colleagues scoring a mean grade of C, and that includes Honorable Babu Namwamba, Honorable Aden Duale, Eliud Owalo. Bunge ya bũrũri, rũhonge rwa ũcirithania hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro inyitanĩire grade ya D kũrĩa mũng'ethanĩro wĩgwatĩire gĩcunjĩ kĩa 47%, igoti gĩcunjĩ kĩa 46%, na mbunge kegwatĩra gĩcunjĩ kĩa 42%. Ona kũrĩ ũguo, Minista wa hinya ũrĩa tũhũthagĩra David Chirchir nĩwe ũnyitĩrĩire mũting'oe harĩ ũruti wa wĩra akĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa 2%. Of course, in the bottom line we have Honorable Mithika Davis Chirchir, Florence Bore, and Susan Wafula Nakumincha, who all are between E and D on individual ratings. Akirekereria maumĩrĩra maya,
Muthurimi kambuni ya Infotrack John Wanyingo augite maumirira maya magereketwo muthingi-ini wa ituge ithatu ari nicio wihurani hari wira uria mutongoria athukiirwo, uhoti wa gukinyaniria ndumiriri kuri a Kenya hamwe na uhoti wa kugacira hari gwetha njira iria ingenina mathina ma a Kenya. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muthoni wa Wanjohi. Na bururi wa Kenya urio haraya kung'ethanira na mathina ma motungata ma riera ria oxygen riria rihuthikaga mathibitari-ini. Thibitari nyingi cia muingi itire na uhoti wa gutungatira arwaru aria mabataraga riera riri. Kuringana na uthuthuria wa gikundi kia Africa Population and Research Center, mathina maumanite na uguri na wikiri wa oxygen, waki wa thitima icigo-ini ngurani cia bururi mari mamwe ma maria marigagiriria thibitari imwe kuheana motungata macio. Uheani wa riera ria oxygen mathibitari-ini ni umwe wa motungata maria arwaru mabataraga na gikiro kia iguru, na makiria arwaru aria magomeirwo ni murimu wa pneumonia. No thibitari nyingi cia muingi guku bururi-ini itikoretwo na uhoti wa kuheana motungata macio kumana na mathina kihiri maria magomeire sekta ya ugima wa mwiri. Katika kaunti ya Embu kuna plant ambayo iliweza kujengwa na imemaliza, nafikiri ni mwaka wa 2 kuelekea wa 3, lakini haitumiki kwa sababu ile stima ambayo wameweza kupewa sio 3 phase. Kwa hivyo haiwezi kutumika kwa sababu ya steam. The system is not really optimal. What happens is that institutions tend to prioritize. So you'll find oxygen in theater. There's no surgeon who's going to carry out an operation without oxygen. And you'll find maybe oxygen in the ICU. But then now the babies in the wards, the people who are being transported from accident scenes, the pregnant women who are in labor, then you find that they get suboptimal care. And that can mean the difference between life and death. Mamwe ma maundu maria macungiriirie thina uyu ni hamwe na magoti ma iguru maria marihagirwo mitungi ya gukua oxygen, unyihu wa namba ya ataramu aria mohigiriire hari kugathika mitungi iyo, undu umwe na kumithurima, wagi wa thitima icigo-ini ngurani cia bururi, unyihu wa namba ya arigitani mathibitari-ini ma muingi gatagati-ini ka mangi. Ingawa oxygen imewekwa kuwa zero rated katika bajeti, katika taxation, lakini hizi equipments ambazo zinasaidia kupeana oxygen ni kwamba zinalipishwa tax, na kwa hivyo tunapoongelea mambo ya taxation, nafikiri hiyo ni sehemu moja ambayo yabidi tuweze kuangalia. Hari uthuthuria uria utafanitio ni gikundi kia Africa Population and Research wonanitie thibitari nyingi ikoragwo cihokete uteithio wa riera kuma kuri andu a wendi mwega, kuria ningi mitungi ya gwikira oxygen ikoragwo iri ya kambuni kiumbe. But in actual fact it has been a long-standing problem. And it's just that COVID-19 was very visible. But not having oxygen can make the difference between whether a sick baby with pneumonia survives hospitalization. It can make the difference between a pregnant woman being transferred from one health facility to another, survives the trip. It can make a difference between whether if you get an accident, being transferred from the accident scene to the hospital, you survive that trip. Ona kuri uguo thibitari nene o undu umwe na cia kaunti ni ciuritio kugathika mitaratara mikinyaniru ya gutigirira arwaru thibitari-ini cia muingi ni mamukira motungata maikiro iria ciagiriire, na makiria gwa kinya ni motungata ta maya ma oxygen, kuona namba nene icungagiririo gwikinyia thibitari-ini cia andu kiumbe kumatha motungata macio. We are looking forward to see a very clear roadmap by government and county government on how medical oxygen is going to be available for Kenyans at minimum costs, how medical equipment that is supposed to manufacture oxygen is going to get minimum tax or zero rated in terms of taxation. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na riu thirikari ya kaunti ya Murang'a ni hotete kugania kigina gia ciringi bilioni 1 hari mwaka thutha wa kugathika mutaratara wa kiriu wa marihi ma igoti na njira ya kuhuthira mitambo ya kiriu. Kigina giki nikihotithitie thirikari ya Murang'a kwaga kurugamia tabarira cia motungata ma muingi na uthii wa nambere toria Wambui wa Mwangi aratariria.
kiria kironganagio kuma kaunti ya Murang'a gitire kiahitukia ciringi milioni 500 harĩ mwaka. No thutha wa thirikari ya kaunti no kugathika mitambo ya kiriu ya ungania wa igoti, kigina giki ni kiongererekete na kumihotithia kungania igoti ria ciringi bilioni 1. Umuthi ni muthenya munene niguo turamaka muthenya uria twahit by yesterday ni turahitire target ya revenue turahota kuoya makiria ma bilioni 1. Minister wa kigina thirikari ya Murang'a Professor Kiarie Mwaura augite mbeca ici ireyongereire kuma ciringi milioni 500 cia thirikari ya hau kabere nginya ciringi bilioni 1 thutha wa kugathikwo kwa mitambo ya kiriu ya kuriha motungata. Twakorire county government yo yoete milioni 500 na mwaka uyu cio rathirire ni ciambatire kuma 500 cikiingiha kidogo cigioka 682 million na riu mwaka uyu ni ciahitoka 1 billion. Nario ikinya ria gavana Irungu Kang'ata kwamura kanjo ya ataramu wa kumutara maundu-ini megie utonga wa thirikari ya kaunti ino ya Murang'a nio Murang'a Economic Council iria tongoragio ni ndagitari Peter Muga wa Kahara nirishangeire hanene hari kuramata utonga wa kaunti ya Murang'a. Na tuge mbeca ici tuoete cire 1 billion hatari tax one mwe twongereire. Tax ya Murang'a irigite kuongererwo the year 2018 na nitwahota gukinyia target iyo twakinyia tutahinyiririe the taxpayer wa Murang'a. Kiaria ugite gutire mbeca cia magoti ciongereirwo muingi wa Murang'a agitugeria ruhonge rwa urigiti kuona niruo runganitie mbeca iria nyingi ta uria minister wa ugima wa mwiri ndagitari Frederick Mbugua ekirite mukonde. Health so far mwaka uyu moete 360 million. The previous year mwaka ucio rathirire moete 240 million. Mbeca ici ni cihotithĩtie thirikari ya Murang'a kwaga guthararia motungata ma muingi ona thengia wa gucarithirio gwa kigina kuma kuri thirikari nene kuria magurite dawa cia muigana wa ciringi milioni 40 iria ikonyagio guothe mathibitari-ini ma Murang'a. Ndaka mieri 3 mathibitari maitu ni megukorwo mena indo njiganu cia kuruta wira na aruti twa wira tutigwikorwo twina mathina maria tungiuga turakoragwo na motene makwaga gukinyiria ugima wa mwiri. Oho murugamiriri wa njanjo Murang'a Veronica Kang'ethe akiuga matigumirwo ni thina wa njanjo cia ciana. Ni turaiguite ati twina thina wa vaccines njanjo cia ciana bururi mugima. No ndirenda kuga as a Murang'a County ithu ni turahotete gwibanga na gutire facility one emwe itarari na njanjo. Maciaro ma thirikari ya kaunti ya Murang'a gukorwo yunganitie kigina gia ciringi bilioni 1 makiambia kuoneka kuona ni hotete kugura dawa ici cia ciringi milioni 40. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Na riu aigithia bengi-inĩ ya Cooperative marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa bengi ĩno kũrekereria marĩhi ma dividend cia mwaka mũthiru ma mũigana wa ciringi bilioni 8.8 na kũrĩa mũigithia aramũkĩra ciringi 1 harĩ share ĩmwe thĩinĩ wa mwaka ũcio. Bengi ĩno ĩrandĩkithirie baita ya ciringi bilioni 23.2 thutha wa kweheria magoti, na kũringana na ndũmĩrĩri iria ĩrekereirio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Dr. Gideon Muriuki. Bengi ĩno ĩgathĩkĩte mĩtaratara baranginyo ya gĩbiacara ĩrĩa ĩteithĩrĩirie kĩgĩna kĩa aigithia kuongerera rereka nginya ciringi bilioni 127 mwaka wa 2022. Bengi ĩno no yaheanire dividends cia mũigana o ta ũcio. Nĩ wega mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tũtĩkĩrie tũhũmũkie oro hanini, tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Agikoro ni munina kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria. Kameme TV na K24 ni marina mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kubukuhira riria mugienda ria kumemerekia, hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na ona thengia ya wabici ya President Mũhuru Kuwĩra Uhuru Kenyatta gũkorwo ethukĩirwo kĩgĩna kũringana na watho wa marĩhi ma njoherera ma President arĩa mahurũkĩte wĩra. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩtikoretwo gĩgĩkinyĩra wabici ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 2, ũndũ ũrĩa ũrahinga mĩhang'o wabici-inĩ ĩno. Na kĩgĩna gĩkĩ rũgamĩrĩra ciringi bilioni 1, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie President Uhuru Kenyatta kũrika mũhuko wake nĩguo gũtwarithia na mbere wabici yake. Oho aruti a wĩra erĩ wabici-inĩ ĩno matikoretwo makiamũkĩra mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Riboti ĩno ĩkĩũranwo na ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ mwaria wa thirikari Isaac Mwaura. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Wabici ya President wa kana Uhuru Kenyatta nĩ ĩreganĩte na riboti ya thirikari atĩ nĩ makoretwo makiamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo wabici ya mũtongoria wa bũrũri ahurũka wĩra. Kũringana na watho, President o wothe ahurũka wĩra nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wabici, aruti a wĩra na ngari ciake cia kũhũthĩra, ũgitĩri na kĩgĩna gĩa gũtwarithia maũndũ make na mbere. Ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ mĩaka 2 thutha wa President Uhuru Kenyatta kũhurũka wĩra na kũneana matamu mũtongoria kũrĩ President wa ihinda rĩrĩ William Ruto, Uhuru ndarĩ aheo wabici na ndakoretwo akĩamũkĩra mamwe ma motungata maya kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrika mũhuko wake gũtwarithia mĩhang'o ya wabici yake na mbere, thengia wa thirikari kuga nĩ mũhete kĩrĩa gĩothe arabatara. The Kenya Kwanza government is firmly against weaponization of state resources. The Presidential Retirement Benefit Act demands that former presidents receive pensions and other retirement benefits after leaving office. The retired third president enjoys a fully furnished and maintained office space of his choice. Kĩgĩna kĩrĩa wabici ya Uhuru Kenyatta Institute yagĩrĩirwo nĩ kwamũkĩra gĩtikoretwo gĩgĩkinya ũrĩa kũbatiĩ, wabici ĩno arĩria President Uhuru Kenyatta ecagũrĩire. The lack of access to our rightful budget allocation has forced the former president Uhuru Kenyatta to run the office from his pocket,
paying for all the bills the office incurs. Mwaka wa kigina wa 2022-2023 wabici ya Uhuru Kenyatta yathukiirwo ciringi mirioni 655 no kigina kiria yamukirite ni ciringi mirioni 28. Mwaka uyu wa kigina wa 2023-2024 wabici ino yathukiirwo ciringi mirioni 503 no gutire kigina kimakinyeire. Mbeca ciothe iria itamakinyeire ni ciringi bilioni 1. Mwaka ukite wa kigina wa 2024-2025 wabici ino ithukiirwo ciringi mirioni 579. Mbeca cia wabici ni cia kuhotithia mahuthiro na mihango itiganite no wagi wa kigina giki ucungereirie Uhuru Kenyatta gukorwo akirika muhuko wake niguo gukinyaniria mabataro maya na kuriha mishara ya aruti wira ake. Oho Uhuru gukorwo ahetwo ngari cia kuhuthira ni thirikari iria ciagereirwo gukorwo igicenjio o thutha wa miaka 3 ni undu wabici yake ireganite na gwekiuga ngari iria Uhuru akoretwo nacio ni iria ciahuthikaga ari wathani-ini na kwari na wiguano ati ni akugurirwo ngari ingi undu uria nginyagia umuthi utari wakinyanira. Magari alionayo rais mstaafu kwa hivi sasa ni magari aliyotoka nayo Kasarani baada ya kuweza kupatiana wadhifa wa taifa la nchi, na ilikuwa ni maelewano kwamba aweze kuchukua magari haya kwa safari ya mpito ili State House ama Ikulu iweze sasa kuanza mikakati ya kuweza kumpa magari ambayo ameweza kupewa kulingana na sheria. Kwa hivyo litushangaza kuona ya kwamba wanasema wametupa magari ilhali magari waliotupa sio. Wabici ino no itetete kwaga kweruhio gwa kandarathi cia aruti wira eri George Kariuki uria ni administrator na Kanzi Dena aria matakoretwo makiona mishara yao kwa ihinda ria miaka 2 kuria nao aruti angi a wira wabici ino makoretwo makiguoyohio na kuhurirwo thimu utuku. Call upon the relevant institutions led by Parliament who are mandated to uphold the rule of law and defend the Constitution, the Auditor General, who is tasked to hold the government accountable in its expenditure, as well as a controller of budget, to look into the issues that we have raised. Kuringana na watho, Mama Ngina Kenyatta uria ni mutumia wa mutongoria wa mbere wa bururi ni abatie kwamukira gicunji kia 50 gia kigina kia mbeca cia kanyungu cia muthuriwe. No undu wa kihani ati nginyagia ngari 3 iria Mama Ngina akoragwo nacio na iria ahetwo ni thirikari cia atigaire President Daniel Moi na Mwai wa Kibaki, iria akoretwo akikirira maguta na kuithondekithia na nginyagia riu arangeri ake aria atunyukithirio mweri wa mugwanja mwaka muhituku matire macokio. While the picture painted by Mr. Mwaura of the government's commitment to support the office of the retired president in accordance to the law is the ideal situation, it saddens this office to inform the public that unfortunately that picture does not exist. And our worry as an office is a precedence that is being set by the government of the day. Ninge wabici ino ni yugite ndia kuruhanirio hari mendekithia ma budgeti megie President Uhuru Kwera maria mari bunge-ini ya bururi. Wabici ino ikiuga thingira wa iregi niguo koretwo uri muhinga munene kuona ona mamandikira marua matithikagiririo kana gucokerio, makiuga ni mehaririirie kunanira njung'wa. Na katika juhudi zetu zote za kuweza kuwasiliana na ofisi ya State House ili kuweza kujua na kuelewa hali ni ipi na kwa nini mambo yanaendelea vile yalivyo, hatujaweza kupata mwelekeo wowote. Maanaka kile waraka tunaoandika hatupati majibu, na majibu yanapokuja yanakuja na simu na huelewi ni ipi unachukua na ipi uchukui. Maanake hupati simu moja, unapata simu zaidi ya moja ikiwa na mielekeo tofauti. Hari ngari iria Uhuru ahuthagira ciagereirwo ni gukorwo igikirwo maguta na guthondekithio ni thirikari, ende maya mothe Uhuru arikaga muhuko na kumakinyaniria we mwene ni wagi wa kigina. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na tukihungukira ciĩgie mathako, timu ya bururi mubira wa maguru kuri airetu
matakiritie miaka 17 Junior Starlet ni cokereirie guku bururi-ini mathaa manini thutha wa kwandikithia uhotani wa bao ithatu hari gifugu magithaka na timu ya bururi wa Burundi raundi-ini ya mbere ya ikereka ria muthia ria gwetha tigiti wa gikombe gia thi kuri airitu matakiritie miaka 17. Minister wa mathako Babu na Mwamba augite thirikari ni guthii na mbere kunyitirira athaki aya kuhitukira mubango wa Talanta Hela niguo gutigirira taranda ciao ni ciakura na gikiro kinene. The spirit iko very high. Tunajituma na tuna promise hatuendi kuangusha country yetu. Tunaenda ku give our best na without forgetting God. Tunamweka Mungu mbele kila wakati ndio kila kitu iende poa. Na kwa fans tunawashukuru sana na pia kwa hiyo game ya date 16 tunawakaribisha mkuje kwa wingi mtupe hiyo support. We worked a lot tactically and also mentally to ensure that we do not judge them based on the previous results, but what we can actually give at that particular time. So for us, we prepared ourselves well, ready for the match, not underestimating the opponent and also not underestimating our ability. That's the whole essence of the Talanta Hela initiative, that if you invest in talent development, then the young people themselves will reap big for themselves, for their families, for their communities, and the country will also benefit. The process of identify, nurture, and monetize our talents is real. And if we do that, we can compete with anybody across the world. Horo maitu kwa ihinda riri ni wega muno makiria ni undu wa unyitaniri waku etikira tucemanio ringi wona ciahanda thaa ithatu ni undu wa riboti ici na ingi na njira ndikadikiru kwa ihinda riri gugutiga moko-ini ma Maina wa Kihumo ni undu wa tabarira ya nditimurano thii na mbere gwikarania hamwe na ithui guku gwa Kameme TV mutawari witu na njira ya ciko amwe wagaki wa Muthoni ni njitagwo Mubi wa Cege. Kameme TV, Muthegi wa Ruriri.